kwiriria tu mahurira irohe makiruga maiko ni bishop. Asante sana niko mwetikiria ona madama hana gwa tungatiri ndagiki mwemwe mboguo ndio wakaita tafadhali. God is good. Okay, take your go. And all the time. And that is maritwa makwa njitagwo Bishop Murungaro na Jesu ni mwathani. Mwathani arogocwo. Na riria ndiramenyire uhoro wa mwanake uyu witu Erastus, ndirauga no nginya ndikinyie kundu guku tondu ni mundu wa bata na ni mundu ndiraroraga uria wothe areka na ni ndiraigua gikuo giki kindurite ta mutungatiri na ni nguhoyo toguo twerwo haha andu a Ngai tuhoe atumia itura riri tuhoe nigetha Ngai witũ atuĩke wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Arĩ atĩa ihinda rĩa kũhanda rĩa kũgetha nĩguo tũtikĩũragia mũgũnda wa Ngai no kĩrĩa ngũria nĩ gĩkĩ andũ aitũ. Woi nĩ tũhoere ciana ici citũ maroho marĩa marathiũrũrũka gũkũ tũregane na roho wa gĩkuũ na nĩgetha ciana citũ itũre muoyo. Nĩ igana mekuga nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Regiji thank you mũno. Ngai witũ hamwe nawe na atongoria arĩa othe me haha. Jehova ugaga nĩwe ũrũaga mbara cio na nĩwe mũhũtani wa na nĩwe mũrũithia wa mba. Koguo wĩ moko-inĩ mega ma Jehova na Ngai no arĩ kuonekanagĩra na gwĩka maũndũ mega. Ndikĩhũrĩrwo karũhi. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Munyori wa Kinyenje wa Mũhũri Ndeheria Henry nondũ wa kĩndũ gĩtagwo Beyond Dogma. Beyond Dogma nĩyo tũraria ũhoro wayo Africa tondũ Africa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhenio mũno mũno mũno. O mũndũ aima na kũu na Bible tũgoka tũmũingĩrĩtie mũtongoria-inĩ agatuĩka ũrĩa wothe arenda tũgatigwo twĩ njaga. Rĩu nĩ ndĩ mũhunjia wa mĩaka 41 no ndikwenda ũri ndikwenda kĩ. Rĩu andũ arĩa me haha tiga njĩtuĩka na makari manene manene 95% muoka magũrũ na mũraiga atĩ tũgokĩra tene tene tũkĩte gũcenjia that narrative na hũrĩa rũhĩ tondũ ũhoro ũcio. Mwanake ũyũ wakua Ngai amũhurũkie tondũ nĩ Gen Z ĩrĩa ndĩrateithirie na maĩ Nairobi na ĩrakua nyingĩ mũno over 70 people. The church was mum. They never said anything. Our politicians were completely silent. They never said anything. Mũkwenda tũkira tũragĩrwo ciana nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Wa mũico kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, tũtikĩrĩkia hau hangĩ. Reke njokere rĩngĩ. Kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ kĩ? Nĩ Gema na nĩ Gĩkũyũ, Embu, Meru, Akamba. Wĩra witũ ta tungatĩri mũtungatĩri wĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũnyitithia kĩrĩma gĩkorwo kĩrĩ gauti ĩkũ nĩgetha harĩa rĩ na tũtikaheneke rĩngĩ. Na Ricky, you are our friend, you are a great man and we are praying for you so that God will give you a direction. Na direction to bunge na to State House. Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũhe kĩ direction. Na direction nĩ kũheanwo between now and December. Ogoni ahorera Archbishop Rohe Mũhũrĩre wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Prophet Paul Mwangi Gatũndũ. Nĩ founder wa ciũngano igĩrĩ Kenya,
PAC irauga Prophetic Apostolic Council in Kenya. PPN irauga Prophetic Prayers Network. Advocacy yako bũrũri ũyũ nĩ injiri ĩthiĩ na mbere, na nĩ ndona ndungata ici cia Ngai haha na ndakenio nĩ inyuĩ na matonyo mega. Mũthenya wa ira arĩa monete TV nĩ ithuĩ tũrahotanire na Ngai arahotana makĩria, tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ kũrĩ andũ marenda gũikia moko kanitha. Ndĩrenda ndĩmere kanitha gũtirĩ mbia, kana gũkoragwo indo ciĩtĩtwo marĩtwa, kana nĩ kũrĩ tithe, kana nĩ kũrĩ offering, kana nĩ kũrĩ prophetic seed, kana nĩ kũrĩ sacrifice. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mbia no moke mataxi kanitha, no angĩkorwo nĩ indo icio ndĩraria ũhoro wacio ciaragio igũrũ. Anabii aya maugaga rikiki na rinaĩ niĩ ndikahutĩrio nĩ mũndũ. Arĩkĩo tũrerire Mugatana senator a withdraw bill ĩraigĩte we shall regulate the churches. Mwanake ũyũ nĩ ndaigua ararĩ na kĩoneki kĩnene, Erastus Duati Muigai, na birabi ciakwa ikinyĩre aciari nĩ atĩrĩrĩ: politicians, stop confusing the nation of Kenya. Nĩ tũĩ mĩtugo yanyu, nĩ tũĩ mũgũtigaga mweka gĩcanjama, mũcoke mũcemanie Serena Hotel, wetiga kũngata ndũgũkataga na kĩarĩa haha mekwaragia, mũkahũrana high-five mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtwanĩcire na kĩorĩa ũngĩ nĩ ngũtwanĩcire na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians. Perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ. Twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa. Mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũũ. Mwathani aroiga atĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nake ũrĩa ũngĩarũgamia atwĩre marĩa mangĩ, na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Tũgetukanĩria ũguo Ngai amũrathime mũno, na nĩ thengiũ our honorable Kiago. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Horerai, horerai. Ndigitia aratwĩria wona warakara ũgeka atĩa? Ũkaina rwĩmbo. Horera, horera, horera. Horera nĩ ũndũ wa Ngai. Horera nĩ ũndũ wa Ngai, horera nĩ ũndũ wa Ngai. Na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo nĩ harĩ mũtungatĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ndariganĩrwo nĩwe. Tabatha ũguo gũkĩte nĩ ũndũ wa mwena wa Roman Catholic. Nĩ harĩ ithuĩ twendetie andũ othe. Nĩ harĩ angĩkorwo hatirĩ, nĩngwenda ũthomi wa maandĩko ũthomere maandĩko me thĩinĩ wa Kũherethwo 8 mũhari wa 14. Pastor Amos. Kuhĩrĩria haha na ihenya Kũherethwo Ecclesiastes Brother Ramadhan. Na ihenya thoma Kũherethwo 8 mweri wa 14. Nyita ĩno thoma
14. Rekei tuthome. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa tũhũ wĩkagwo gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa tũhũ, naguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio wa tũhũ wĩkagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Naguo nĩ ũyũ. Nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ athingu makoragwo na maũndũ marĩa makoragwo nĩ. Nĩ kũrĩ andũ athingu makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ aganu. Ningĩ nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa athingu. Na ngĩkiuga atĩ ũndũ ũcio naguo no wa tũhũ. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Amen. Atĩ mwandĩki ndĩngĩ mũtungatĩri, mwandĩki wa ibuku rĩa kũherethwo araria kauga kuna jambo ambalo ni njema humpata mtu ambaye ni mzuri, vile vile kuna jambo mbaya humpata yeyote mundu uria mwega agakorwo ni maundu maria moru. Wacuthiririo kona mundu ndari na uru ekite, wacuthiririo kona mundu ndari na maheti ekite, no maundu maria moru no kumwandama maramwandama. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Oguo noguo kuhana andu aria nao makoragwo mari oru, ni moikaine itura uyu ni kimaramari, ni moikaine bururi uyu ni kimaramari. Gutire handu matoikaine ati ni imaramari, no maundu maria mega magathie na mbere makorete andu acio. No tugeikare thi tuge Ngai tatuaga ciro tari wa kihoto. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Koguo maundu maria makoraga mundu megona moru tukauga Mwathani arogocwo. Maundu maria marakora mundu mwega mari moru na maria marakora mundu moru maundu mega mothe tukauga Mwathani agocwo. Tondu kuherethwo kenda ukithoma kuma muhari wa 3 nginya wa 4 irauga ni gukorwo mundu ngoro ya mundu yekerirwo mihang'o na uguruki, nigetha rucine agokira akahangira maundu maria batie kuhangira. Ahana ta mundu ugurukite, ahana ta mundu utete mbao, akihangira nda yake nigetha one gya kuria, akihangira nda yake nigetha one gya kunywa, akihangira muoyo wake nigetha one nguo cia kwihumba. Haleluya, ndeithia ndore njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno Baba we ũkahe muoyo. Mũtigetange nĩ kĩrĩa mũkũrĩa rũciũ, kana mwĩtange nĩ gĩa kwĩhumba mwĩrĩ. Yenie na muoyo gũkĩra nguo ciaku. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno Baba we ũkahe muoyo. Angĩkorwo andũ othe nĩ makoragwo nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ othe rĩ, ũguo nĩ kuga Ngai akĩũmba mũndũ angĩkorwo nĩ ma ũguo kũherethwo ĩrauga atĩ mũndũ akoragwo na mĩhang'o na ũgũrũki rĩ, niĩ harĩ ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke ũkire hau. Tuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ, harĩ ũgũrũki wakwa ũkinyĩte ndũkareke wĩke atĩa. Angĩkorwo ndĩ mũndũ mwega, hunjĩria nduĩke hunjĩria thiĩ na mbere na gũtuĩka mũndũ mwega, no ndũgathimĩkanie. Tutigei gũthimĩkanania andũ a Ngai, nigetha twauga Mwathani agocwo gũkũ thĩ tũkohora ona igũrũ gũkohoreka. Nigetha twauga Mwathani arathime andũ aya makarathimwo gũkũ thĩ ona igũrũ kwa Ngai makarathimwo. Mwathani acokererwo nĩ ngatho. Reke tũcoke harĩa harĩ hakĩambĩrĩria. Ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma, ũyũ ũrĩkĩtie gũkoma, niĩ nguga nĩ gũkua akuĩte. Ũyũ akua ũgĩ, ũyũ akua ũtana, ũyũ akua ũnini wa mĩaka 23. Maũndũ mothe rĩu nĩ akũmakua amatware kaburi-inĩ. Gĩkuũ kĩngĩrotoma, gĩkuũ kĩngĩrotoma.
mwanake wina bright future ungirahunjia toguo ndirahunjia ndirarugama mbere yanyu ngihunjia ndi mwanake na riu ni agukua maundu mau mothe amatware kaburi-ini. Mwathani acokerwo ni ngatho. Akorino mundu wothe wina kiremba ukai haha na mwihike na ndigwetana ringi. Bishop kegwetikirie bishop wakwa tu akorino aya angi na ihenya ndenda murikithia rwimbo rou kana igere tu cia ibuku ya gabio na ihenya uria utagukorwo akinyite tigana nake. And
angĩkorwo ndũthũirie akũrinũ mahũrĩra rũhĩ na angĩkorwo nĩ wacemanĩtie na mũkũrinũ agĩkũhĩtĩria ti ũyũ wakũhĩtĩirie mahũrĩra irũhĩ rũngĩ rwega nĩ ũndũ wa Ngai tũthiĩte oro wega na ndacũthĩrĩria ndĩrona mahinda makwa nĩ marathi makĩnjĩtĩkagĩria kũringana na program itũ o ta kanitha kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda gwĩta mũtungati Pastor Clement ena ndagĩka 2 akorwo akĩaria na hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri kuhĩrĩria oro haha maũndũ-inĩ makwa mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndiendaga inegene nyendaga kahora koguo macambĩki mũrũgame harĩa nĩ ngũmwĩra ihinda rĩanyu rĩakinya to ngũmwĩta o rita rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo. Ithe witũ aroneneha. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ agĩtangeithiai. Bwana asifiwe sana. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mbere ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũthamaki wa ithe witũ na ũndũ wa gũthurwo na gwĩtwo nĩ ũthamaki ũcio wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Mesaya we mwene akuire na akĩriũka nĩgetha tũtũre muoyo na nĩkĩahunjia maikara makĩaragia ũhoro ũyũ tũmendaga kũruta andũ othe ũhoro wa muoyo naguo ũhoro ũcio twaragia ũhoro wa muoyo nĩ ũrĩ handũ hega mũno waragia nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana na ndigũthoma Johana 14 mweri 10 Johana 14 mweri 15 yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩigua maathani makwa rĩ no memenjagĩrĩra rĩ na nĩ ngũtuĩka wa kũmũiguĩra tha nĩgetha mũkona ũthamaki wa ithe witũ ũguo tũngĩtũra tũiguĩte maathani maya twĩragwo nĩ ahunjia kana toguo ahunjia matwerekecaga thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio ũthamaki wa ithe witũ nĩ harĩ na ũhotekeku tũkona muoyo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo na nĩkĩo twaragia ũhoro warĩo na tũkarĩarĩrĩria mũno tondũ nĩguo augire we nĩ njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na ithe witũ aromũrathima na mwende niĩ njĩtagwo Elijah Clement na nyumĩte itũra rĩa Nyĩrĩ nĩ tũriganĩtie na mũthuri ũcio ũretwo Rigathĩ Bwana asifiwe sana na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nginya tũrĩ kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ tondũ ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa wa Aberdare na tũkauga ithe witũ amũmenyerere na amũtũrie ihinda rĩu twetereire rĩkĩ atĩa Rĩkinye ithe witũ arotũrathima na atuĩke wega. Hũrĩrai mũtungatĩri ũcio rũhĩ rwega nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ Kĩeni koguo na Baba Boys turona baba itũ na turona mũtongoria wa itũra ritũ hũrĩrai Baba Boys rũhĩ rũngĩ rwega na wainũka ũkinyie ngeithi kwĩ Mama Boys wĩra ũcio araruta nĩ mwega kũrĩ andũ makugĩte kaũndũ acio magũcereirwo ndikũmwĩta rĩngĩ tafadhali na ihenya rĩa mbere makwĩtĩtie rwĩmbo rĩa kerĩ na ihenya marenda rwĩmbo rũmwe tu na ndinamũiguĩra tha mũngũithie na ndagĩka yanyu nĩ gũthira ĩrathira na ihenya macambĩki arĩa mararĩ na mwanake ũyũ tafadhali rwĩmbo rũu rũmwe tu tũrĩkie shughuli icio. Asante sana. Macambĩki mothe nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ mũno arĩa maraire gũkũ arĩa tuoka tũrĩ cerera ũthiri ũcereirwo mũno niĩ njĩtagwo Mwara wa Mũgo ndĩcambĩki kũndũ kũingĩ na mũno main nĩ kũrekereria kondi Kameme TV. Macambĩki wote karibu sana niĩ njĩtagwo Mwara wa Mũgo Njenga wa Kĩgoco ũkahaha ũtũtongorie rwĩmbo tutikoina ũguo kĩrĩa kĩenyeji nĩ tondũ tũkoragwo twĩna atongoria tukoragwo twĩna nginya ma MC atongoria a Kĩgoco niĩ njĩtagwo Mwara wa Mũgo ndĩcambĩki ikundi nyingĩ ũguo na tũkire gũthikana mwaura wĩra carace kabisa wĩra carace Njenga tũinithie Yonyite na guoko jikara nawe ndegue namote wakwa wambero jikara nawe
nĩgetha ũndeithie kũhota niĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandigae harĩ riri wa igũrũ ũithe o harĩa thũita angĩnyona ũkĩa na ũru nao ĩna niĩ nĩnjũĩ irĩ hinya na Mwathani niĩ wa weti aendithia Saitani niĩ ndaruti cia mwĩrĩ na wendo warata na mĩago ya thĩinwe na rĩma tũine Mwathani ndũkandiga na nĩkwe niĩ riri wa igũrũ niĩ ũire o harĩa thũĩka angĩnyona ũkĩa na ũru no ũire Mwathani nĩnjũĩ nĩnjũĩ nĩoka niĩ ũgatwara ndokui na igũrũ makahurũke na ũndeithia gũtiga mĩhang'o ya thĩinĩ na mĩago ya thĩinĩ karĩma niĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwe ngambona riri wa igũrũ niĩ ũire o harĩa thũĩta angĩnyona ũkĩa na ũru no nĩndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ niĩ Saitani ndacoka ũthĩ niĩ Baba nĩarehĩria nakwa akomenia niĩ auro nĩarenda ithe wake niĩ Mwathani ndũkani niĩ na nĩkwe ngambona riri wa igũrũ ũire o harĩa thũĩka gũkinyona ũkĩa na ũru no nĩndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndacoka ũthĩ nĩarĩkĩtie Baba nĩarehĩria nakwa akomenia auro na ithe wake tũine Mwathani ndũkandiga na nĩkwe riri wa igũrũ ũine o harĩa thũĩta angĩnyona ũkĩa. Thank you muno mashabiki, thank you muno, thank you muno gutika. Asha. Inyuothe nĩ mwagaithio nĩ mashabiki, nĩ mwagaithĩka. Mũndũ kwenda kũgeithana ndakũgeithanĩria ithenya-inĩ rĩaku kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkia twarĩkia nĩgetha bishop akorwo agĩthiĩ na mbere na igongona kũringana na mũtaratara wa wĩtĩkio witũ. Mbere ya turutĩte igongona twambaga kũhotha, koguo njetherwo tũmondo tũu nĩgetha tũhothe, nĩgetha tũhote kũgĩa na igongona. Tũnyamũ tũu tũkũhothagĩrwo hau tafadhali, ũkamwarĩ wa ithe witũ kana ũtengere mũno, kana ũtengere mũno, ndũtengere ũtengere mũno, ndũtengere second ithatũ. Mwathani agocwo ngeithiai ũguo tondũ inyuĩ nĩ mũraria na Erastus ndangĩaria. Mwathani Ngai akumio wa mbere nĩ kuga tũmondo twa mũhothi njarie ma ama truthful woman Tagacagua. Mwathani Ngai akumio tuge hĩndĩ ĩrĩa tũkire haha macambĩki nĩ mararia
na gutire mutumia uri oraria mu niguo kana tiguo atumia na tondu ni ndamenyire Erastus hindi ria muthenya wa mbere kumumenya ni riria okite mugithi wa maĩ mahiũ hindi no andu makuĩtwo ni maĩ mwathani agocwo na tukihurwo mbica nake na njikarite handa iga ndigukira ringi tondu ndi shabik ndugamirire atumia othe na kugeithia Mr. Rigi G na mujitikiria hurwo mbica imwe nake na thimũ yakwa nigetha ona ndainũka thiĩ ndĩtĩĩre mũthuri ndĩmwĩre tuma na Gachagua Mumenyere ndukaingatwo teng'era Mundu uramenya ndai na gĩthitũ njageke ageithio amarĩtwo makwa njitagwo Salomo Wanjiru na Gakenia kuma rĩ Burundi atie kuru mwathani agocwo ndĩ mũrata Horohio, bara horohio. Amani. Horera. Teneka hau. Ndukareke shaitani akuhũthĩra ta example. Na ihenya rekia mwana ida itu rekia. Reke ndio ole kwenda kuga ona vikwaje muno tone gĩtĩo kĩnene mũno ndaheo. Kwenda kũmwĩra atĩ Tony yakwa nĩ yathirĩte. Andũ mũtigakorwo na mathĩna. Mũndũ ndakae kũigua ruo nĩ mathĩna. Na mathĩna magatigatũme ume kwega-inĩ wa Ngai. Ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ, he anake atatũ mahũtĩte mũno. Anake acio atatũ marĩ ahũtu mũno. Na me njĩra-inĩ rĩ mathiĩte rũgendo rũraihu mũno reke ndĩngie. Makĩrana atĩrĩrĩ, tũrehutia atĩa? Na nĩ mũramenya kwenda na mathari ya Ithĩramu. Tũgũthiĩ kũhũndĩra gwa Ithĩramu. No me njĩra-inĩ makĩrana atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcaka mau akĩrwo Sandensa na wageni wetu. Ekuchukua mũhagĩta Mũithĩramu etagwo Hassan.
tena. Akimwona Hassan hebu kuja. Hapa tuko na wageni watatu na sana wawili ni Waislamu wetu. Hebu chukua Mohamed na Abdullah uwapeleke mahali Waislamu wanaendelea na maombi ya kujifunga. Mwathani ngagocwo. Lakini pita kama umpeleke mahali chakula iko, akule asubuhi. Hebu kumira meo hau. Na ihenya. Tafadhali. Andũ a kanitha na andũ a Ngai ũcio akiumaga mĩeo mwĩtĩkĩra tũhothe. Na ihenya. Kũgie mũndũ kũrũgama na rwĩmbo rũmwe tu na andũ mahothe nĩgetha tũnyite ũgeni. Ngĩena anake makũndeithĩra ũkagĩthĩnji. Nitaka mondo gaka nĩ mwana wa tonyana kĩharĩ ũguo. Leo kamondo kau kangĩ tafadhali. Ndeithia na kamwena tafadhali.